Yes. Project. Ndio. Na project matuko mau ma tene rĩ, nĩ gwakĩrĩ short term, medium term na long. Long term. And it's similar, the same thing today. Na kwĩragwo ũndũ mũritũ nĩ ũrĩa ũtekĩte atĩa? Nĩ ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie. Ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie. Na rĩmwe mũndũ nĩ arũgamagia ikinya rĩa, what do you call this? Wĩtĩkio. Wĩtĩkio. Ĩĩ, ta ũrĩa gĩtoĩ rwaceraga na macabi ma ngari non existent. Mũndũ nĩ ambagia na kwĩhe muoyo. Na kwĩra you can do it. Ĩĩ, tondũ ona igũrũ nĩ rĩendete ikinya rĩa wĩtĩkio. Rĩu tene rĩ, nĩ wakoraga, and you see, parents back then used to give us a lot of hope. Na hope ĩyo nĩyo tũtũirie nginya ũmũthĩ. Matingĩrekire atĩ ũtingiare gwĩtĩkia atĩ no meke maũndũ manene. Yes. Nĩ kwanjagio kaũndũ, mũciari nĩ aramenya wega this is going to be a long one. Yes. It's a long shot. No inyuĩ mũkona we are there. Yes. Nĩ maiguaga thoguo aikara mũthenya ũmwe akauga atĩrĩrĩ, of course ndakĩmwĩraga rĩ, because who are you? No nĩ maigua akĩra mũndũ. Nĩ mwovahiaga o kũu ũguo. Ovahiaga, ndĩrenda gũitĩrwo mahiga haha. Nĩ macungwa ĩ. Rori yake arĩhagia atĩa? Ũrenda marĩkũ? Tondũ maya ma mũkango rĩ. Mũkagĩa excitement, mũkaigua nĩ mũrakĩrwo ke. Nĩ mũrakĩrwo nyũmba ya mahiga. Ya mahiga. Na inyuĩ na mũtiaragwo ũndũ kana gũkonsultwo. Maigua rori yathũndia renji. Na rori ĩgĩthũndia renji rĩ, nĩ yambaga gũburabũrĩrwo mĩena. No people who had lorries were demigods. Nĩoka agacabi. Nĩguo nĩgetha he kĩrĩa, what do you call this? Gĩtare. He tree overgrowth. Cikũnyita rori igũrũ. Mwambe mũcehe. Rori ĩgĩe njĩra. Yes. Tondũ njĩra yanyu no ndĩkĩgeraga ngari. Rĩu it will be a maiden. Thoguo akauga he will pull a fast one. Yes. Nĩguo rori ĩkwĩre rĩu kana river to hatirĩ gwa kwĩgarũra. Ah, mwaigua kwanyu guoka rori kwanunga ndithu. Na yaita mahiga. Kwanja mambaga kũruta maĩ na mĩtũngi nĩgetha marute mahiga. Mũkona inyuĩ rĩu. Ah, in a few you will be living in a brick house. Yes. Na njoka igua thoguo nginya akĩaria mwaiguire akiuga, "Ah, ndiũĩ maturubarĩ makinyagia kĩ. Ah, no nyende kũraga na kĩ." Na maturubarĩ. Maturubarĩ. Ngwenda wathiĩ cukari. Onjoreria harĩa Kire Wax. Ndiũĩ nĩ marĩ maturubarĩ mega. Okay, mũkona your father is is. Nĩ atuĩkania werũ. Ĩĩ, nĩ ũtheri nĩ woneka. Never mind. Kwĩ andũ maumire mũciĩ ũcio mahiga mau marĩ o hau nja. Nĩma. Mwambaga kũmerorera me fresh. Kwanja mũthanga wa ituo. Mwataima thoguo athiĩ. Mũkagũa ho. Mũkerinda mũthanga-inĩ. Yes. Na itũra nĩ rĩagũraga guoya mũno mwĩna mũthanga kwanyu. Hĩndĩ ĩyo thiũrũkĩirio na mahiga. Ndũgakuo nĩ maĩ. Mwarĩkia gũthaka rĩ, ũcokereria. Yes. Na thoguo no arĩmenya. Yes. Oka. Akamenya. Nĩ magũterema mũthanga-inĩ. Nĩ ng'ombe. Ici nĩ ng'ombe. Na mbũri. Actually rĩ, maitũ wĩna kĩndũ mĩaka 19 rĩ, he handũ hakinya onawe ũkanjia rĩu kwĩkĩrĩra nganja. Wona mũbarĩki wathũndia mahiga igũrũ. Twakorwo twĩ tũrĩma tũtatũ. Karĩma ka mũthanga, kau nĩko kahũa narua mũno. Karĩma ga kagoto. Kau nĩ gaikarangaga. Na ka mahiga. Ka mahiga. Tũrĩma tũu tũtatũ tũngĩagomanirwo nĩ nyeki. Kana gũkinya handũ thoguo rĩu ahoranie mahiga maraigĩtwo haphazard rĩ, mabangwo rĩmwe igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Gũkinya handũ nginya rĩu thoguo ndaragiria rĩrĩ kwanĩkĩrwo mĩrengeti mahiga-inĩ. Nĩ mwana. Project ĩno. Ĩno anga mwecimi ũrĩa warĩ ho nĩwe wanjirie. Ũrĩa wĩho aramĩteanĩria. Mahiga magĩitirwo wĩ 6. Nĩ warĩkia iti nĩ warua. Project ndĩrĩ yambia. It has not kicked off. Kwanja kũrokwo nĩ kwenjirwo mĩtaro na ĩgathondekirwo tũtaraca. In some rare circumstances, thoguo nĩ agũthaga mũkũyũ, mũkaigua nĩ eta bundi gathũita. Rĩu wĩra ũcio wakorwo wĩ communal. You know, mũraka ta ũrĩa rĩu mũnara wa Babeli wakagwo, mũndũ wothe erutĩire. Yes. Maĩ gwĩka gĩciko kagoto, no korwo kwĩ mahiga matakinyire tondũ ngai ndĩngĩingĩra kwanyu kũmagĩra. Mũmarehe caiti. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũmarũkia tondũ nĩ mamerire. Mũramakũra. Na tarimbo ũkamba ũkoywo slab. Nĩ ũthũ slab ĩyo nĩ ũkũmĩrorera nginya wandĩkwo. Rĩu kwanja kuoywo kothi ta inya rĩ, ciakinya ndirica-inĩ rĩ, nĩwona rĩu nginya thoguo nĩ acenjia base, aikara hau thĩinĩ. Kwanja hwainĩ auma mũgũnda, rĩu akĩrelax harĩa. Yes. Na mũgeni oka nĩeragwo ekwa mahiga na nĩ arakara mũno mũngĩohire mbũri kũu. Ekwa mahiga nĩguo atiunagĩra karendio 6:30 hwainĩ. Ndĩrakwĩra rĩmwe rĩ, nĩ wakora nginya andũ thoguo akaringa mũkũyũ, woka ũgekwo wiring, thitima icio ciraingĩra last mile ũracĩtie. But by the grace of God, andũ nĩ makinyanagĩra nao magatuĩka nĩo makarĩkia nyũmba ĩrĩkũ. Makarĩkia project ĩyo. Because it's a family project. Yes. Mumĩirwo na wĩra ũũ na gĩcagi gĩothe nĩ kĩamenyaga kwanyu kwĩna nyũmba ya ihiga onokorwo ti ndĩku. Nĩ kwamenyekaga. The moment rĩu mwaitĩrwo matiri, nĩ itũra nĩ rĩamenya. Kũu nĩ kwĩna project ya nyũmba yake ya mahiga. Kwĩ nyũmba cia mahiga rĩu nĩ ciaingĩhire, especially from Kibaki administration. Tene nyũmba ya mahiga rĩ, Nyũmba ya mahiga ona arĩa makĩmanĩnjĩte gũkorwo makĩte rĩ, ciarĩ ngungu pins. Yeah, exactly. They could give you direction. Wakora nyũmba ya ihiga ya rendandi rĩ, kĩgama. Kĩanda kĩu gĩtirĩ nyũmba ĩngĩ ya mahiga. Ndĩrakwĩra weroragĩra mahiga mau o mũthenya ũkĩgua nĩ ĩrakuo rũciũ, ona mũbariti wa thondia. Ona nĩ waikaraga thoguo akona rĩu anga hope yanyu nĩ yakuire. It is dwindling. Ageta bundi ũrĩa wakaga, agoka hau kahwainĩ kamwe, akĩrugĩrwo ndubia hau na ngwacĩ, ũkona moya buti mathima na maikara thĩ mascribble kĩndũ karatathi-inĩ, mũkona haiya mũrandi nĩ ũgũthiĩ na mbere. Yes. And that is exactly how politics works. Thoguo ndĩramenya gũtirĩ mwaka ũrathiĩ na mbere, no no nginya mwe the psychological appeal. Yes, getha mũtigate mwĩhoko na ũtongoria wake. That is politics. Ona akĩamba akauga, tondũ nyũmba yakorwo haha rĩ, ndĩreciria kĩhingo gĩcenjio kuma harĩa, na nĩ gũcenjia kĩhingo nĩ kũhanda hau mũraingagĩria. Njĩra ĩcoke mwena wa rũgũrũ. Ĩĩ, nĩgetha rori atua kũrehe thimiti rĩ. Politics. Ah, nĩ thaa 9 na 46. Siasa zilianza kitambo manyumbani. Yeah.